Gunyitaga ni muno mwirori wa Gikuyu Flavour Media ngehoka ukiri thayu ni ona ni ndi thayu na gunyitoge ni muno thiini wa ceceni ino na nyambe gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa unyitaniri waku we ukoragwo ukiri our number 1 subscriber follower na we wiroragira video citu ciothe tugikira. Asante sana na agikorwo kiri mugeni thiini wa channel ino ya Gikuyu Flavour Media tugakunyita ugeni muno wigwe wi karibu muno sana na nguhoe ugikorwo subscribe no hinge notification bell kana gakengere kau gakoragwo hau iguru na nigetha hindi ciothe tugikira thenema kana video njeru ona kana any update ugagikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a na muthenya wa umuthi niguo mundu uikaine ta Jhambi Koikai agugikoragwo agigithikwo kuri ugo mwena wa Arata na nitwakiona ati mwiri wake no arikia gugikorwo ugikirutwo kuri ugo funeral yuikaine ta Lee funeral home mwena wa Nairobi na thutha cio igongona ria mathiko rigikorwo rigigitafanirio mwena wa Arata na kuringana na ndumiriri iragikoretwo irutitwo ni family members ni ati Jhambi aguikorwo agikihurukio hari uguo handu hoikene ta Arata just next to her late grandmother kana haria ashowe agikorirwo agigithikwo na uguo ni kuringana na wish yake kana kuringana na uria we mwenyewe agikorirwo agikiwish na tugekiririkana Jhambi arakiririkanwo akirita Jaba ya na gikorwo ikihotana thini wa mundu maingi muno makiria kuona Jhambi arari MC wa rege ni arari muini bado wa rege arari media personality she was a presenter thini wa radio imwe na ni aragikorwo agikiririkanwo na njira nene muno makiria na mafans ake magikimuririkana na muno makiria aria mendete rege kuona agiranyitire microphone yo aragikorwo agiki-MC igongona kana the whole night ya reggae night na andu magagikorwo magigihimukenerera muno na koguo ni ndrona andu ingi ni magikorwo magikiyumiria kuri uguo Lee funeral nigetha magikorwo magikimuona na kuria gukihurite Kieha kingi muno makiria na tugakihoya Ngai arokimuhengera kihuruko kiega gitathiraga ona family yake arata aria manaruta wira nao everyone friends ariothe maritanitio nake tugakihoya Ngai arogituika wa kumahengera thayu wa ngoro na mwiroreri no nguririkania ati just a short story about Jhambi akorirwo agikirigitirwo thibitari-ini citiganite guku bururi-ini wa Kenya na ni thutha wake gukorwo akirwana na murimo muru muno oikene ta endometriosis ya murimo uria uragikorwo kimuhatiriria muno ni murimo ugikoragwo ukigia airetu muno makiria riria makiri kahinda-ini kao ka mweri ugakora ni ararwara muno makiria kuringana na uria kana ni ararwara muno makiria apart from uria mundu hihi akoragwo agikigwa ruo thini wa hindi kana hindi yo ya kahinda gake na aragikorwo akihurana na murimo uyu kuma ario munini na roko gwa aragikura no Ngai arakiona ni wega riu akorwo akimuninira ruo ruru kaimana na njira ya kumuhurukia ona mirigo yothe ya guku thi ino tugakiuga aria othe atumia na iritu aria othe magikoragwo makirwa na mirimu teno tugakihoya Ngai agikorwo agikimaririkana akimahonia kuona it is very painful kana kahinda kau mundu aragerera ruo ruu rutikoragwo ri ruo ruhuthu na kwiragwo ruru rutigwanagiro so riria uragikorwo thini wa mwiri waku ni ruo rukori ruru muno ruo utangihota nginya gutariria uria rugikoragwo no, so turaiga to all ladies atumia airetu kana aria othe mararwana na murimu ta ucio tukihoya Ngai arotuika wa kumaririkana na agikorwo akimahonia nake Jhambi ni aragikorirwo agikirwa bare no nginya ararikia kumirwa mutiri undu ungi tungiuga ona ithuĩ no tugire Ngai arathi na mbere na kumuhengera kihuruko gitathiraga na ngumenyithia mwirori ni nguikorwo ngigwikirira video ciothe cia mathiko kana ni nguikorwo ngikuiga we updated ni ngukorwo ngikumenyithia mwiri wake warikia gukinyio kuria warikia kuharurukio na maundu kana activity ciothe iria cigugikorwo cikihappen kana cigikika kuri uguo mwena wa Arata kuria igongona riri riothe rigugikorwo rikihanika. Ni turonire on Wednesday ni kwari na reggae night in remembrance of Jhambi hari uguo handu hoikene ta Quiver Lounge Thika Road
haria tonire andu ingi magakoretwo magigikinya the likes of kina Terence Creative mari kou aini kana aini a nyimbo ici cia reggae mafans othe na tuonire kwaihurite kuihura ni undu wa remembrance ya Jhambi naguo muthenya wa ira ni kurari na memorial hari uguo kanitha-ini kuri uguo Nairobi Chapel kuria aragikoragwo akiririkano kana memorial yake na turona ona kiama kia ODM ni kiragikorwo ona gikirutira gukorwo gikirugamirira the live stream ya maundu maria mothe maragikorwo magikihappen kou uguo na turakiona kina mathakarua kana afuasi a ODM kana kiama kia Orange Democratic ni turakionire gigikorwo gikinyitirira muno family yo kuona Jhambi was one of the followers na agikoragwo akiri thini wa kiama kiu na ni undu wa remembrance yake maragikorwo magikinyitirira family magikimanyitirira nigetha ona igongona ria mathiko rigikorwo arigikiagirira na rigikiuma rikiri kana ona akihurukio na gitio giake kiria aragibatara gukorwo agikihurukio nakio ngumenyithia ati maundu maria mothe magwikorwo magigika muthenya wa umuthi ni nguthi na mbere na gukumenyithia na nigetha we mwiroreri wakwa mwiroreri wa Gikui Flavour Media Nyarari ya Murang'a ugeikare ukiri updated any activity that will be happening today. I will keep you updated ni tondu ngwiraga we wakwa tandiga na ngoragwo haha nigetha ngikorwo ngikumenyithia mothe maria magwikorwo magigikika na muthenya wa umuthi kuria guo mathiko-ini ma Jhambi Koikai kana Fyah mama uria magwithi na mbere na gukorwo magigikika ni gukorwo ngikumenyithia na togo rakiona mbica icio iragikorwo igithiururuka hau ici ni mbica cia Arata endwa ake families magikirorera mwiri wake hari uguo Lee Funeral Home na tugakimahengera pole citu na gukiuma guku gwa Gikuyu Flavour Media ni tondu gikuo riria gioka na muno makiria riria giakora mundu wigweta kana uwikaine thini wa bururi witu wa Kenya ona kana thi ngima gikoragwo gigitiga thi ngima na kigagayo ona kimako kingi ona kieha kingi muno makiria tondu mundu ni aroraga the impact area mundu ucio wehera iria aratigire kana araplayaga ithenya rigana atia thini wa bururi witu wa Kenya na hihi no ungihota gukorwo akihuria ithenya riria ria tigara tondu kwa muhiano tungirora mundu gwikaine ta Jhambi arari the top female MC wa reggae na turona thini wa reggae industry kana thini wa entertainment ni toro ni kindu gia bata muno na kia goro muno makiria tondu tutue kana he muiritu ungi ungikinyia ithenya-ini riria Jhambi aragikoragwo agigiplay thini wa reggae kana ona thini wa nyimbo ni tuona ni arainaga na muno makiria aratambulikanite na thini wa MC thini wa nyimbo-ini cia reggae kana hype nyimbo cia reggae na ithenya riu ni andu ni marorania na ni kurarigwo hihi nungi fit aingire thini wa ithenya-ini riu gutire mundu ungionekana tondu o mundu ni akoragwo na his or her unique way of doing things riu he muiritu ungioka gwika kana mundu ungioka kugeria MC toria Jhambi arakoragwo but mafansi aria moi Jhambi wega na aria mamufuataga o hindi kana ona kuria ara MC ni makuigwa there is a total difference egie mundu uria waingira ithenya-ini riu na uria uraumire so ni hakoragwo he haritu muno ona ko accept no tugakihoya Ngai ni awikorwo agigiteithia bururi witu wa Kenya anyitirire family undu mwe na mafans aini a nyimbo cia reggae ona aini ayangi tondu Jhambi ni aragikoretwo aingiranite na andu aingi muno makiria aini othe aragikoretwo aingiranite nao muno makiria na arari muiritu umwe njamba na turakenerera muno makiria even as we mourn gikuo giake we are still celebrating ni tondu ni aragikoretwo ona airitu aingi akiri role model wa airitu aingi aria menda higo gagikorwo makiri aini aria magikoragwo menda gutwika MCs ni arakoragwo akimahengera hinya ona thengia wake gukorwo akirwa na murimu king'uki giki kirarikirie gukorwo gikimunina na tugakihoya family Arata Ngai arothi na mbere na kumumiriria ihinda-ini riri ritu ona Jhambi agithikwo Ngai arothi na mbere na gukimuhengera kihuruko kiega agitathiraga to the reggae fraternity. May God give you peace, may God comfort you. Ngai ekaga undu wothe na gitumi
ngumenyithie mohoro macio mothe mwiroreri megie gikuo megie mathiko in everything that will be happening today nguguiga we updated na nigetha we mwiroreri ugiikare ukimenyaga uria maundu magiikare. Reke tukinye hau mwiroreri na nigetha tugicemania thiini wa video iyo ingi tukimenya uria maundu magugithii na mbere na gukorwo magigiikara. Ngirikia nguririkanie angikorwo urirorera video ino wi mugeni haha, welcome, na ugagikorwo ugigisubscribe, hihinya notification bell nigetha ngikira video iyo ingi ugikorwo ukiri wa mbere gukorwo ukimenya video iyo ingi kana gukonotifyo video iria tugikorwo tugigikira. Nie njitagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.